Guria matiganete kuga gikuo kia mũmbunge wa Emuru Dikirĩ gĩtige gũkungio teti rĩrĩ irehetwo mocarĩ-inĩ ya Lee. And the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations. Atongoria a mũng'ethanĩro kũria thirikari ĩtabania ũthuthuria Baraginyo wĩgiĩ mũtino wa ndege mũthenya wa ira. Atongoria a makanitha rungu rwa gĩkundi kĩa KCCAM kuria ateti matige uteti wa irumi na matungatĩre mũingĩ. Na Gĩbũria you are free from cancer. Ndiwona ndawa ndũkũnywa ona maũndũ mothe where I was very happy. Faith Nyawĩra kuria tumia mathuri magwo kaingĩ mũrimũ wa cancer ya nyondo kuona nĩ honagwo ĩngĩmenyekana tene. Ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca nĩ njĩtagwo mũmbi wa Cege tũkĩambĩrĩria. Mĩrĩ ya andũ atano arĩ hamwe na mũmbunge wa Emuru Dikirĩ Johana Ng'eno nĩrehetwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Lee gũkũ Nairobi kuma mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Moi Teaching Referral Eldoret. Atandatũ aya marakuire mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi thutha wa ndege ĩrĩa ĩramakuĩte kũmunda mwaki na gũcoka kũgwa. Gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte nĩ morĩtie arĩa marakungĩria ũteti gĩkuũ kĩa mũmbunge Ng'eno methemane na kuongerera bamĩrĩ na arata ruo ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Nĩ mĩrĩ ya atandatũ arĩa maracemania na gĩkuũ mũtino-inĩ wa ndege hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi ĩkĩamũkĩrwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Lee kũrĩa ũthuthuria wa postmortem gũkorwo gĩtabanĩrio. Harĩ atandatũ aya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Emuru Dikirĩ Johana Ng'eno no gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte ona ciũria cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Makiaria mbere ya mĩrĩ ĩno ĩrehetwo Nairobi marĩ thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral, magavana Stephen Sang wa Nandi na Ole Ntutu wa Narok nĩ mokĩrĩire arĩa marakungia ũteti ikuũ-inĩ ici. We want to ask politicians that let us, there are things to play politics with. But before you are a politician, you are a human being. It is inhuman. It is an African to play politics with a situation like this. Kama ukiona weather ni mbaya, mbona wewe mwenyewe unakubali mimi ama wenzangu wanakuambia twende? Hiyo ni kitu ambacho tunataka kuwaambia hawa wenye hizi kampuni za choppers waweze kuwa wanazungumza na hao pilots yao. Governor Ole Ntutu wa Narok erekeirie marakara make kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa augĩte nĩ arahĩtirie nĩ kũhithũria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ng'eno ona mbere ya family imenyithĩtio. For God's sake, katika desturi ya Kiafrika huwezi tangaza kifo ya mtu kabla watu wao wajawaambiwa ni nini imefanyika. So saa ingine hata kama kuna siasa, hata kama tuna siasa, hata kama tunataka vitia aina gani, ni kitu ambayo sisi wengine tulishangaa kwa sababu wakati huo mimi nikitoka Narok hata sikuwa ninajua nini imefanyika. Lakini tayari yeye anapiga kifua huko kutangaza ya kwamba kuna ajali imetokea. Atongoria aya marahoya Kenya mahe rũhonge rwa ũkui wa ndege ihinda rĩa ũthuthuria gwata maabitha arĩa mehokeirwo mĩhang'o ĩno ona gũtuĩka riboti cia rĩera gũthũka no icukĩirwo gũkorwo arĩ kĩmwe kĩa itũmi cia ndege ĩno gũte mwerekera. Ng'eno was a husband, was a father, was a brother, was a sister. It was unfortunate that some of the family members had to receive the message in a very bad way. So let us not use this moment to advance political interest. Maya makihanĩkaga aikari a Emuru Dikirĩ nĩ mendekithĩtie ũthuthuria wa naihenya makiuga matiganĩire na riboti iria iheanĩtwo. Ninaomba serikali ichunguze kwa umakini yale mambo ambayo imetendeka hapa Emuru Dikirĩ. Kufikia saa hii tumepoteza mbunge wetu ambaye alikuwa tegemeo sio tu kwa Wakalenjin peke yake. Hii ilikuwa tegemeo kwa Kenya mzima. Ombi langu ni hili kwa wazee wote wa familia ya Kipsigis, ninaomba ya kwamba wakae wasuluhishe iwapo kama kuna jambo lolote ambalo imefichika mahali wachunguze. Tunaomba angalia kabisa alafu pea sisi robot
kamili ambao unajua sasa hata tunasangaa kitokeo gani alitokea, alafu mheshimiwa alipoteza kwa ndege. Hiyo ndege sijui alifanya namna gani mpaka mwili alipoteza mheshimiwa. Ng'eno athurirwo rĩa mbere bunge-inĩ mwaka-inĩ wa 2013 na akoretwo arĩ na mũgambo mũnene makĩria harĩ gũtetera aikari a mwena ũyũ na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mũhaka. Na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ maugĩte he bata ũthuthuria wa naihenya ũtabanio wa mũtino wa ndege ĩrĩa mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno na atano angĩ marakuĩrĩire. Atongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Atongoria aya nĩ maugĩte nĩgetha ũthuthuria Baraginyo ũhanĩke, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu. Hamwe noguo nĩ maugĩte mũmbunge ũcio akoretwo akĩguoyohio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wĩgiĩ maũndũ ngũrani. DCP makiaria marĩ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ maugĩte he bata ũthuthuria Baraginyo wĩgiĩ mũtino wa ndege ĩrĩa mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno na angĩ atano marakuĩrĩirwo ũtabanio. Atongoria aya makiuga nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na mĩtino mĩingĩ ya atongoria no ũthuthuria ũgakorwo ũgĩkururia. Atongoria ya mathiĩte na mbere na kuga no nginya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ yeherie gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha ũthuthuria ũyũ ũkinyanĩre. Makiuga mũtigairĩ Ng'eno akoretwo akĩguoyohio nĩ thirikari kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma kĩũteti. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Hamwe na ũguo atongoria aya nĩ mamenereirie thirikari nĩ kwaga kũrũmbũiya mathĩna ma Kenya na kũmatiga makĩgirĩka nĩ thĩna. Na mimi sitaki mseme tulimwekelea. Hivi alafu Bishop huyu ulisema inaweza soma kanisani. 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu. Na sasa tumekusanya ushuru na nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Ndio. Tunaelewana? Kama you launched a barabara hapa na kusema because the clip was very clear kwamba within 1.5 years atakuja kulaunch hii barabara. Hata kama uko na shida na Rigiji, je, watu wa Shamata hawa kina mama hawa na wazazi uko na shida gani nao? Na more importantly, kiongozi wa nchi hapaswi kuwa ni mtu ambaye anaongea urongo mtupu. Nĩ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona thirikari ĩkĩhithĩrĩra imaramari kuma na nja wa bũrũri, ũndũ ũmwe na kũmahe maratathi ma bata ta passport. International criminals who have been slapped with the sanctions by the United States have passports. These passports are being given by Kipchumba Murkomen, threatening the security of the country, the region, and the world. The RSF commanders are housed in Ruda, in a house guarded by the General Service Unit, and that is the work of Kipchumba Murkomen. The security of the country is under threat. The security of the region is under threat. And we are afraid that if Kipchumba Murkomen will be the CS Interior leading to the general election, he is going to create civil war in this country because he's the one responsible for violence. Nĩ maugĩte mangĩkaingĩra wathani-inĩ nĩ magakorwo magĩthikĩrĩria mathĩna na mateta ma Kenya makĩmoria mamanyite mbaru. Some of us tunatarajia tutakufa wakati wowote. I can tell you that. What we are doing is si kazi ya rais hivyo. But we know kuna nchi ambayo lazima itetewe na hiyo nchi inaitwa Kenya. Sisi tunaomba mtupee serikali ili tuwaonyeshe vile nchi inapaswa kuendeshwa so that we can be respected the way we are respected. How can you in this day and age, 6 decades after independence,
unatoa tu kitambulisho kiholela holela. Na hili jambo nitalizungumzia kwa uwazi siku ingine. Hata yule PS alikuwa education alipelekwa huku kwa registration to supervise registration of foreigners. Ili the government is bothered about survival. Wapate kura, wafanye ukorora na mambo kama hayo, and in the process hurting the image of our country. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkombatĩra nginya gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no mũhaka a Kenya honge-inĩ itiganĩte meheane igana kwa igana. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto harĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa thukuru wa Alliance Boys wambĩrĩirio mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Ruto akiuga ũyũ nĩ thukuru a Kenya mabatie mathome naguo kumana na ikĩro cia igũrũ cia mathomo ũkoretwo ũnyitĩrĩire mĩaka ĩno yothe. Alliance ni manyitanire na President William Ruto mothe ukungũĩri-inĩ wa mĩaka 100 kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wambĩrĩirio arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtongoria wa bũrũri akĩoya mweke ũyũ ũtũgĩria thukuru wa Alliance nĩ ũndũ wa ikĩro cia igũrũ iria ũkoretwo ũnyitĩrĩire. And we continue looking forward to work with our alumni and our stakeholders to continue making this school continue accomplishing that human capital development. Only other administration of the government of Kenya that has invested immensely in the infrastructural development of this school is your administration, which in the last 3 years, Your Excellency, has invested hundreds of millions in this school. Your Excellency, all of us who are alumni of different schools in the country must learn something from the Alliance High School and do everything that is possible to ensure that we give back to the society to make a difference in our school. The third lesson we draw from Alliance is the uncompromising pursuit of excellence, the discipline to give our very best, even when no one is watching, and when no one is pushing us, and even when there is no applause. This is the highest expression of character. Na akiheana Alliance ta mũhiano, Ruto ahinyĩrĩirie no nginya atongoria honge-inĩ itiganĩte meheane igana kwa igana nĩguo gũkinyia Kenya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. The Honorable Amason Kingi, all the way from Magarini. I see Ekwe Turo here, all the way from Turkana. That is the DNA of a great institution called the Alliance. That is how we forge a nation. Ona thengia wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ motungata honge-inĩ itiganĩte ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, kũringana na Ruto, we nyitĩrĩire nĩ agacĩrithĩtie honge ici makĩria. Thutha wa igongona rĩrĩ, President na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathire gũthũrima tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Haha Ruto anyũrũria ang'etheri ake akĩenda matarĩrie mũingĩ marĩa maratanya kũhingia handũ ha gũtinda magĩcokera rwĩmbo rwa one time. Wachana na wale watu ambao wanasema tumekuja kwako kutafutia tumbo zetu. Tunataka kuwaambia hakuna mtu huwa atafutii tumbo yake, si ndio? Na kama tumbo zetu ni manyumba kama hizi zinajengwa hapa Kikuyu, wacha ikue hizo ndizo tunatafuta asubuhi na mchana. Wanaongea sijui Kasongo, sijui Mastigo, sijui Ruto, sijui nani. Mimi nawaambia wale jamaa, my friends, tafuteni sera. Ruto si sera, Kasongo si sera, one time si sera. Waambie hao wananchi ni nini mtafanya tofauti kutoka ile tunafanya. Gatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũikĩria oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria.
Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Gatha muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya ũrũmwe a kĩama kĩa ODM Linda Ground mwena mwena wa Migori na matongorĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Odinga. Atongoria aya maugĩte matigwĩtĩkĩria gĩkundi kĩu kĩngĩ kĩa ODM Linda Wananchi gũkorwo gĩgĩtabania mĩcemanio yao mwena ũcio, no maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. ODM. Atongoria a kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa Mwahu ũrĩa ũtongoragio nĩ Oburu Odinga ũkwambĩte hema mwena wa Migori ũkiuha mũingĩ wa mwena ũyũ kũmanyita mbaru. And it is to them. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa ODM Linda Mwananchi gĩthiĩte na mbere kũregana na ũnyitanĩri wa kĩama kĩa ODM na thirikari ya Kenya Kwanza. Some people wameanza kuharahara. How about when it comes the real one, the negotiations? The negotiations will come and they will go. And we are going to have our NDC. These people have been saying that Oburu is illegitimate because he was not confirmed by NDC. We have called NDC on 27th of this month. Chama ya ODM, we have betrayers. We want to warn them. ODM cannot be hijacked. ODM cannot have another extra name. ODM will remain OD. Let us respect Oburu. Let us behind Oburu and support Oburu to take our party to the next level. ODM will produce president of this country in 2032. Upende usipende. Hallelujah. Oburu Odinga augĩte no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ marĩa Raila ahũranagĩra nĩ makinyanĩrio. Mambo ya compensation kwa watu wetu ambao walikufa kwa hii mambo ya maandamano, kina Junet wako pale bunge wameamua wakaweka pesa pale 2 billion ianze kufanya compensation kwa families ambazo ziliumia, ikianzia hapa Migori na kila mahali. Mr. James Orengo, Oburu left for you the position of senator here.
Oburu did not contest against you as Governor Siaya. Please respect Oburu also. When he's given the position of a party leader, stop jealousy. Gavana wa Migori Otiro Ayako akiuga matigwetikira atongoria a gikundi kia ODM leader Mwananchi kwagira gitio Oburu Odinga. Na tumeamua tunataka power na tumeruhusu kinara wetu ili aendelee kutafuta power. Na kuingia katika power, ile ng'ombe ikiangushwa chini itawekwa nusu. Nusu itaenda na ODM, nusu itaenda na UDA. Sawa si sawa? Mbunge wa Sunais Junet Mohamed na seneta wa Narok Olekina makiuga kiria mareka ni gwikira kiama hinya nigetha gikahota kuruta atongoria aingi githurano-ini giukite. Tufanye negotiation na UDA tupate power. Na wengine wanasema tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani ndio turudi kwa serikali. Nyinyi mko kwa mrengo gani? Hakuna haja tupoteze wakati. Raila alituacha na William Arap Ruto. Na venye alituacha na William Ruto, tutakuwa washenzi tukienda kando kwa upinzani. Mimi niliweka maisha yangu hatarini. Nikisimama hapa nimeumia. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Migori, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na urugamiriri wa ngwataniro ya makanitha ma kiroho ni wonanitie kwaga kuiganira na uteti uria ukoretwo gitwarithio na mbere bururi-ini makienda kamiti ya ithurano na mihaka IBC guthingatithia watho uria kwagiriire na kuhura mucarica aria makoretwo magika campaign cia tene. Oho urugamiriri uyu ni uritie ateti kwaga kuhuthira kigongona gutwarithia uteti wao makienda aria makoretwo magitharikira makanitha gukinyukirio makinya ma kiwatho. Na thutha wa ateti kuoneka kuhura cabi uteti wa mwaka wa 2027 mahinda matakinyite maria maheanitwo ni watho, riu atongoria makanitha ni monanitie kwaga kuiganira na ikinya riri makienda watho kurumirirwo na uteti ucio gukinyio muthia. Please desist from hiring our sons and daughters and converting them into goonism. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro umuthi urugamiriri wa ngwatanĩro wa makanitha ma kiroho ni wonanitie kwaga kuiganira na uteti uria ukoretwo gitwarithio na mbere makiuga ni urathararia utonga na mirutire wira ya Kenya. Tuiguite tutakenetio ni undu wa andu a siasa aitu kwambĩrĩria siasa cia o muthenya igatũma andũ moime mĩgũnda yao na biashara ihingwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩria biashara na andũ arĩa mathondeka mbeca o muthenya na njĩra ya mwanya makorwo matikota kũruta mawĩra macio. Marenda uteti guthegio kanitha-inĩ kaimana na ohabitha thirikari methemane na campaign kuona ni mahingĩrĩirio gwĩka ũguo ni watho. Katiba nĩ yugĩte in article 77(2) atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ appointĩtwo as a either permanent secretary kana cabinet secretary ndagĩrĩirwo ona kũnyita gĩtĩ ona kĩmwe kĩa political party na matiagĩrĩirwo gũkorwo nĩgetha mahote gũtungatĩra Kenya othe kana nĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa thirikari matiagĩrĩirwo kuoya itĩ icio. Oho atongoria aya nĩ mamakĩtio nĩ ciĩko cia ateti na bũrũri kurithania wira na nyanake iria ikoretwo ikiagagia thayo wa muingi micemani-inĩ ya kiuteti makienda ateti gwicurania keri gwoka ni kuhuthira mbeu njithi micemani-inĩ yao. The police who are charged with the responsibility of protecting citizens and enforcing law and order are collaborating with hired goons to disrupt political rallies, causing untold mayhem and destruction. Twina maundu twagweta haha horo wa makanitha maria makoretwo matonyereirwo na kinya tia gas ya tukani cia huthika na bica ikoneka tukaigua maritwa makigwetwo tukeuria kaya andu akaria uramatuma ati andu cio matingĩnyitwo nigetha macoke gucirithio. Marenda ateti gutia giturwa kia utongoria wa bũrũri na makiria mahure uteti wa uruti wa wira noti wa guikania ciugo. Turera andu acio methi wa opposition no mwike wega mugikorwo mureta andu mere korwo ni ithuĩ twĩ hau
kono kuweta muna gweta mukoiga thirikari eno ereko na no ithuĩ tũngĩũka tũngĩkorwo no rĩo ngĩ tondũ mĩtĩ ĩna andũ a Kenya nĩ maramũigua na ũndũ ũngĩ tũrarigwo mũno nĩ korwo we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ ũrumwo ũguo ũrarumana rĩ no ũkene. What political mileage one gains for insults coming from the politicians of the ruling party or from the opposition, it doesn't add anything other than incitement. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩrarakĩire atongoria a makanitha maya nĩ ciĩko cia ungumania ũrĩa wongererekeire na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ makĩria ũkĩhutia rũhonge rwa borithi na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ marĩa Auditor General akoretwo akĩaria ũhoro wamo mategũtuĩka nĩ information yeroka kũrĩ ithuĩ yagĩrĩirwo gũkorwo andũ acio mareka maũndũ matagĩrĩire nĩ maranyitwo nĩgetha magacirithio na indo imwe igatahwo igacokio nĩgetha icoke gwĩ thirikari. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria wa tabarĩra iria thiĩ na mbere itigatuĩke nĩcio ikũhũthĩrwo kũhũra ũteti wa 2027. Mũrũgamie mĩcemanio ĩyo andũ mabe macoke mĩgũnda-inĩ yao ona inyuĩ kĩrĩa mwagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũndũ wa ũkũria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na thĩna wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũrĩ kuo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ na mĩbango ya mwanya ya thirikari Geoffrey Ruku, akiuga arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ megũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Njaũ wa Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ na mĩbango ya mwanya thirikari-inĩ Geoffrey Ruku nĩaugĩte atĩ nĩ marĩire mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũteithĩrĩria arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũringana na Ruku, thirikari ĩrĩ maitho nĩguo kũrekereria ũteithio wayo kũrĩ Akenya othe arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũcio, gũkũ agĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ Mũkenya ona ũmwe ũgũthutũkanio. Serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Ona kũhana oro ũguo, minista nĩorĩtie mũingĩ makĩria ũrĩa ũikaraga kũndũ kũgũmagĩrwo nĩ ũgwati wa mũiyũro kwĩmenyerera nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũgũte muoyo wake. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wananchi wote wa Kenya, jameni, mvua ikinyesha mingi, maji kuwe mingi, frike, tunjiadhari. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ Ruku nĩatũgĩrĩtie mũingĩ wa mbere ya rũgongo nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ithurano nini iria ciĩrĩga nĩ kĩonereria kĩega, gũkũ akĩranĩra tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Ruku agĩkũmithia ateti a mũng'ethanĩro arĩa augĩte muoroto mũnene wao nĩ gũthutũkania Kenya. Nishukuru watu ya Mbeere North. Watu ya Mbeere North wamefanya heshima kubwa sana kwa serikali. Wameinua serikali yetu juu. Nĩongereire kuga thirikari nĩrekereirie bilioni 790 kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra guothe bũrũri-inĩ. Kwa hii mwaka serikali imetenga shilingi bilioni 790 billion Kenya shilling to finance the education in the Republic of Kenya. Hiyo ni pesa mingi zaidi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Ngatho Njaũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ tũgũikĩria oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#.
True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Woza mukala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nagwo wa kere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Nagwo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Gang. Nagwo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ ũmwe ya kansa ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. O mwaka atumia 7,396 makinyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, arĩa 3,000 ao makuaga. Ikuũ ici ikiumana na atumia aya kũmenya marĩ na mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũtheremete makĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũgakorwo ũkinyĩte gĩkĩro gĩa 3 kana gĩa 4. Na itũũra-inĩ rĩa Kombo-inĩ Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Faith Nyawĩra nĩ ũmwe wa arĩa matwaretie mũrimũ ũyũ, kuona nĩ ahotire kũmenya mbere ya ũtheremete na akĩambĩrĩria kũrigitwo. Torĩa Wainaina wa Kĩarie aratũtarĩria. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kombo-inĩ Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa tũracemania Faith Nyawĩra akĩruta mawĩra make na arĩ na ũgacĩru wa ũgima wa mwĩrĩ thengia gũkorwo kũrĩ hĩndĩ ya ũbanĩrio nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, na nĩ ũndũ ũrĩa rĩu nĩ rũgano aheanaga ũrĩa ahũranire na mũrimũ ũyũ nginyagia kũhona. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, kansa ya nyondo nĩyo ĩtongoretie bũrũri-inĩ, kuona atumia 7,396 nĩ manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa mwaka, 3,000 magĩtorio na magakua. Maya mothe magĩcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia arĩa marekinya mathibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũtheremete makĩria. Na kuona mũrimũ ũyũ andũ aingĩ monaga tarĩ tigiti wa gĩkuũ, ona Nyawĩra ambire kũmaka, ndagĩtarĩ amũhithũria thĩna wake nĩkĩ. Gwĩra ndamenyire ndĩ na kansa ũndũ ũcio nĩ wangirire mũno.
tondu ni kuigua ndeiguire ndina wimbo nyondo-ini na ndarora ona ndiaikarire ona ithaa nditandite gucunguca njiro ni kindu ndui nduma ndathie ku mutumia murata wakwa ndimurutire blouse ngimwira abuti nyondo yo igwe ni ndui abuti akinjira to nginye ekorwo ni cancer ngimwira ni ndui ngimuria ni ndui akinjira to nginye ekorwo ni cancer na niketha witikie biu thie thibitari urorwe niketha ndugatue matua tondu no ikorwo wimba na ni urutago ni the following day ndathire thibitari Kirugoya General ikora na ndagitari ngikimwira akinjira ni tukwamba kurora akinjira ni ku kindu kirutagwo bau wimbo-ini ucio na aruta ngiro jeterere 2 weeks ndeterera ni ndathire kugira resort ri nyua ndiendaga kuona my brother ni wathia kurora akoya athioe amenye ni ndui twarora tukirwa no gukorwo kuna germs kuna tu germs tunini twa cancer na no ikorwo na tukuru no be na germs cia cancer riu njike atia na kuona murimu wake wari gikiro-ini kia mbere wari undu muhuthu kurigitwo kuona ndwatheremete makiria ngigia naguo no ndomiri no ndaigagua ndina thina munene muno ndabindi akinya kuthi kuruta biopsy ngithi ngiruto nyondo yo kinyamu kiu kiimbiriire nyondo ndaruto ndagitari wandutire kio akinjira undu umwe wa kudetect ati ndina cancer rutumo rwa cancer rutithiraga rutikorona kirema rutumo ruthiaga rugikuraga riu bandu bate baka ko bena kimuimbo ke iguru ngidigwa ngiuria riu ikorona irimba ona indute basi riu mwiri guothe tikimo thukanu ndagitari akinjira asa yaro ni onda sokie ngiro thinga ruto nyondo yothe ngithie afya mbora Mwea ngithi ngiruto ndaruto ngiambiriria thabari bau ngirwa thutha wa mweri umwe yabora it was 2018 yabora iro tumaru rwabora ngiro thie ngitumo cancer center rwari rugendo rwari ruritu thabari ĩno ndĩarĩ hũthũ kuona nĩ ekoria gĩthutũkanio na kũheo motaro nĩ andũ makimuonia ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtahonagwo no akĩĩkĩra hinya kũhũrana naguo. Mwathani undeithie riu ndatigitwo kuvoya mwathani niguo botaga ina niguo to kubonio obonagia ona kuriukia nyugiukagia andu makuite na riu nie ndikuite mwathani riu hapa ni njui ni kumboria na niguo Ngai ekire nie ndarikia kubura mbiso ngiro jetere tuku ithatu nie ngiinuka ngiuga resort icio nio ate ningacigira resort yo yatumirwo na kukena igiuka guku no igiuka my sister akoragwo na Nairobi a pastor there comfort niwe woire resort icio akithia akietha ndagitari akimuthomera tondu ndugitanyia ndikwenda kuigua uria ngwirwo tondu ndikwenda kuimagine ati tiri yathira anga ni njikuruku maburi ni njikuruku naku undu ucio ni wamakagia muno ona ni ndamakite makiria uria ndamakite bingo tondu ndoragia riu ingikorwa ni nginyu maburi wanjigua ngani rathire maburi ngani rathire naku riu mwisho wako thia kinya no ngani ndirenda gutura niketha ndurenganaga mawiko ma Jehova kogu ndaburirwo riboti ondugia ndikumioya my brother senior niwe wamioire ndatindire omuguro ndianoya thimu moka na resort ngio makingoro omuguro makinjuria nikuo na kuna thimu nikuo boririe ngimenye ni mbori ndikwenda kuigua tu icio cia kanya ni ndikwenda kuigua akinjira you are free from cancer ngikarandi ngimuria ati you are free from cancer ndiwo na ndawa ndukunywa ona maundu mothe where I was very happy na bingwa riu njuire ni ciambiriirie kuma na ikiyura kiongo nyama ikiambia kuiyura mwiri kuira ndeirete ndi muiru na ngeira makiri uria ndari na challenges ciria nyingi ndacemanagia nacio kigwa andu maranjira ati cancer tiborago ngamera ino nie ndarwarire ino ni yakugociria Jehova agikorwo Ngai etikirie ndimirware na ngirwara ndarwarire niketha ritwa riake rigocwo koguo ngumugocithia nayo ngibora andu mamenyaga ati cancer te yakuraga. Rose Njogu uria nake utoretie murimu uyu akoretwo agitirithania thabari no na nyawira akiuga cancer ni honagwo na ti kirumi ta uria andu amwe meciragia. Ndi survivor wa cancer wa miaka 9 riu na ninjue cancer ni honagwo tondu ndi umwe uria uhonete na ndi umwe wiraga andu ati cancer ni honagwo
reke njuge ta itura ria gwitu kwi mutumia tukoretwo nake tutirithanĩtie nake ni angorire nie nini ndari mbere yake no tore mundu agikoragwo niwe mukuru koguo riu kana aka gaciarwo thutha-ini no nginya kanyite no kagwate wega riu ni twatirithanie nake wega muno oka ngimwira ni amakaga akauga riu gwakinya hau guthie gatia ngamwira nie ni uranyona ta gwi kundu thiete ngimwira no thibitari uguthie na agithie na agithondekwo na akiambiriria maundu mothe na ninjiraga andu ona aria matari arwaru ngameraga no ukorwo ena murwaru no murwaru ucio ndukana muoe tari ati arwarite murimo wa gukua. Jacinta Rwamba nĩ mũrigitani wa kansa akiuga kansa ya nyondo nĩ icũngagĩrĩrio nĩ hormone imbalance kũrĩ atumia. Tutingĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga ĩkosaga kansa lakini kwĩna predisposing factors kana factors iria irongerera chances ciaku cia kũgĩa breast cancer. One of them nĩ hormono. Kwĩ hormono nĩ rĩrĩa mũtumia kana mwĩrĩtu ambĩrĩrĩtie periods at a young age, rĩrĩa mũtumia akinyĩtie menopause at a later stage, rĩrĩa mũndũ mũka especially during menopause atũmagĩra ndawa cia hormone replacement therapy anake in advanced risk. Rwamba akĩnyĩria atumia gũthũrimwo mũrimũ ũyũ tene nĩguo wonekana ũkarigitwo handũ-inĩ ha rĩrĩa ũtheremete makĩria. Screening nĩ tũkoretwo tũgĩ-create awareness ya mũndũ ndageterere nginya rĩrĩa ũgakorwo wĩna symptoms nĩkenda ũke ũrorwe nyondo, but unfortunately as much as andũ aya akũrũ kana aya akũrũ twĩanu improvement kidogo tu lakini the young generation bado tuteyonu makienda ku embrace gũka kũthimwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũithiranĩria cia ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mwanya. Na rĩu rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mũno makĩria icagi-inĩ kuona namba nene yacio ndĩkoragwo na ndawa cia kũigana. Ihoya rĩrĩ rĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Teto DEB, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Bugwa aratarĩria, aikari nĩ makenereire mĩhang'o ĩno amu nĩ mamũkĩrĩte motungata na ndawa hatarĩ marĩhi. Aikari matanyihire 2,000 kuma gĩcagi gĩa Sorio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thukuru wa University wa Karatina ũnyitanĩire na thibitarĩ ingĩ ĩrehete hamwe ataaramu a mĩrimũ ngũrani, aikari makĩgunĩka na ithimi o hamwe na ndawa. Rĩmwe nĩ ũthiaga wakora gũtarĩ na ndawa no gũkũ rĩ niĩ nĩ ndainũka na ndawa ciothe iria ngũbataraga. Thĩna maingĩ nĩ makwaga thibitarĩ wathiĩ ũkaga ndawa irio ũrandĩkĩrwo, wandĩkĩrwo imwe ikaga imwe igatũmwo chemist, na rĩu ndũrĩ mbeca ciake cia kũgũra ndawa. Mũthĩ Karatina University nĩ yonire nĩ wega ĩrehe ũtungata ũyũ harĩ andũ a Sorio, na andũ a Sorio nĩ akenu. Mũndũ ũtararĩ na ũhoti nginya wa gũthiĩ kwĩ-register nĩgetha arorwo nĩ akoretwo akĩrorwo mũthĩ. Namba nene ya andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩyo yumbũrĩte ũhoro atĩ thibitarĩ nyingĩ na mũno makĩria icagi-inĩ itirĩ na ndawa cia kũigana. Rĩu rĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari cia kaunti na ĩrĩa nene kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo. Maybe the government no ĩteithie ũhoro wa kũ make sure thibitarĩ citũ cina ndawa, tondũ kũrĩ maratwĩra nĩ mathiĩte nginya dispensary ĩrĩa ĩrĩ around na makaga ndawa. Ũhoro wa kũhota kuona mathibitarĩ kana ku access thibitarĩ iria ingĩ ma screen cancer na mĩrimũ ĩngĩ gũtirĩ, na nĩkĩo tũrehĩtũkire na andũ a Aga Khan University Hospital because Aga Khan nĩ ũĩyo ũhoro wa gũ screen cancer na treatment. Oho mĩrimũ ya mĩikarĩre ta diabetes na mathĩna ma maitho na magego nĩmo mamwe ma mathĩna marĩa monekete kũgũmĩra aikari a mwena ũyũ o hamwe na mathĩna ma gĩthũri harĩ ciana. The many conditions that we've seen so far, we've seen mostly respiratory tract infections, we've seen lifestyle diseases, hypertension, diabetes, and arthritis, and for children, commonly they are the respiratory tract infections and also the acid-related complications.
Akenya makĩrwo gũthũrimagwo ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda amu mũrimũ ta wa kansa ũngĩmenyeka tene nĩ ũhũthagia ngarama ya ũrigiti na kuongerera ũhotekeku wa kũhona. Othe marĩ icagi-inĩ ndamũthaitha mumagĩre mũno gũka gũthimwo mĩrĩ mũtigage kũregera mĩciĩ tondũ nĩ ndona andũ makoragwo marĩ arwaru makaregera nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Edwin Mbugua. Na riboti ya Edwin Mbugua nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, na handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Giai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, niamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya *811 *227#.